ngwihoka muri thayo ithu na ithu tukiri thayo na otore murakiona thiini wa seti no tukiri na Chege tukiri na Shiro wao na kaida tathiagu kana ta wiki ta igere uguo thiru ri iturika gwika rugano rwa Shiro haria twarehire kairitu gake na gwituka kairitu gake ri ni kanyititwo kia hinya na ngiora andu makiuga atiriri na nituigite thiini wa video ni tugwika follow up tutware kairitu gaka thibitari na ikio tukio ku muthenya wa muthi na tukoo tugithii thibitari tumenye kairitu gaka ri kahuana atia health wise na tandu tukiri na Chege na Shiro ri ni tugukorwo tukidiscuss uhoro ucio na megũkorwo magĩtwĩra ũrĩa results cikiumire nĩ ũndũ kamũrĩa tuthiĩte na mbere twambe tunyite mũruna wakwa ũgeni. Yes, mũrũga rĩrĩ twa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩrĩa ingĩmũhoya mũthenya wa ũmũthĩ kamũira twambĩrĩirie direct twa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mambe ma subscribe nĩgetha tingo ciothe twĩkĩra video rĩ makoragwo marĩ a mbere kũmĩamũkĩra. Yes, Chege na Shiro mũhana atĩa? Mũrega nĩ niĩ Shiro na nĩ ngenete mũno na ngamũcokeria ngatho nĩ kũnyitirĩra na gũkorwo ngĩona nĩ mũrakĩa tondũ ndĩrakinyĩte handũ ngona ta ndĩ wika bara-inĩ ĩno no rĩu nĩ ndĩrona hena andũ marakĩa na ngathiĩ na mbere na kũgĩa hinya na ngetĩkia nĩ ngũtoria nĩguo. Shiro kamũira tũthiĩte na mbere rĩ no gerie kĩrĩngĩ kwĩrethera mwĩroreri atĩrĩrĩ twĩ haha last time mwana waku kairitu gaku nĩ gatwĩrire nĩ kanyitĩtwo kĩa hinya we story no ya kairitu gaku kũnyitwo kĩa hinya rĩ wamenyire atĩa? Okay, nĩ kambire nĩ tũikarire kangĩ kanjĩra tondũ garĩ gaikaraga gĩcagi gwa cũcũ wao na tũgĩthiĩ gagĩikara kũu na tũgĩikara ngĩcoka tũgĩthiĩ igoti-inĩ ngĩnengerwo na tũka tũgĩikara na gatinjĩre no tũgĩikara nako rĩ nĩ ndambire ngĩthiĩ gũikara gwa guka wao ithe wa mũthuri wakwa twĩ kũu rĩ ofisa wa ciana wa kũria Kĩmenderi nĩ atwĩrire kaũndũ tondũ nĩ twathiaga kuo gĩtwĩra atĩrĩrĩ na kũu rĩ kũu rĩu ndaigua ciana ici nĩ cia kũu gĩtwĩra kũu rĩ he Shiro ararehetwo harĩa mwanake wa kũu rĩ nĩ ararĩpĩte kana na maroka na turacira na Shiro rathira na niĩ ndimenye nĩ gakarĩ gaka na kangi na kangi okarika rĩake na ndimenye nĩ gakwa kana kĩ rĩu na niĩ na ũhoro ũcio nditindanĩire ngĩũrĩrĩria ndamũria kĩnjĩra atĩ nĩ kana garokĩte gũcera rĩu nona atĩ nĩ kana koimĩte na kũu gokĩte gũcera no niĩ na ndimenya nĩ gakwa na tũraikara na tũgĩthiĩ na mbere rĩu kairĩtu gaka mũthenya ũmwe rĩ gakĩnjĩra nĩwona uncle fulani gĩtĩra cũcũ athire agĩtũtiga gwa ũcio rĩu nĩ sister ya cũcũ wao nĩ sister rĩu ya cũcũ wa kana ũrĩa rĩu ikaraga naya akĩmatiga kuo na tuo rĩ kairĩtu kau kangĩ rĩ nĩ ka mũirĩtu wa sister rĩu wa cũcũ waya wa tata rĩu nĩ tata witũ nĩ ko ũcio wa tata ona nĩ nyonaga comment haha mũno nake magĩtigwo atĩ matigwo rĩ amerire atĩ rĩu gaka nĩko kanjĩria kĩnja nĩ yanko wa rũĩ atwĩrire tũkome agĩtũhumbĩra ũthiũ na cuka rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ atwĩra tũkome rĩ atĩ gaka kangĩ rĩ atĩ cuka ũrĩa ahumbĩrire naguo tondũ nĩ ndonaga hanini rĩ atĩ ndona magũrũ ma gaka kangĩ magĩikũrũka makĩambataga na niĩ ngĩigua ndaingĩrio kĩndũ tarĩ ndwara ũguo ciara rĩu ngĩmũria atĩrĩrĩ na agĩcoka akĩmwĩra atĩ tuma hau rĩ agĩtwĩra tũtikauge na tũgĩthiĩ no niĩ ndathiĩ rĩ ngĩigua ruo ngĩra cũcũ witũ ngĩmũria na we na cũcũ gũgĩthiĩ atĩa cũcũ nĩ andwarire thibitarĩ na rĩu kana gaka rĩ gĩkwĩra cũcũ after thikũ cigana mũthenya ũcio cũcũ wao acoka nĩguo amwĩrire rĩu ndikiũĩ kana arokire thibitarĩ mũthenya ũyũ ũngĩ kana athire no nĩ kanjĩrĩire thibitarĩ ĩrĩa agatwarirwo kanjĩrĩra ũrĩa hahana rĩ thibitarĩ ĩyo ĩtagwo nĩ Rukuma kanjĩrĩra ũrĩa kwahanaga tondũ nĩ thibitarĩ ndagĩthiangĩte nĩ Rukuma nĩ matwarirwo kĩnjĩra nĩ matwarirwo na mathiĩ thibitarĩ rĩ nĩ athimirwo ũguo na makĩinũka rĩu akĩnjĩra rĩu gũthimwo nĩ ũkĩũrĩa ndagĩtarĩ agĩthimaga rĩu ndikĩũrĩa gwathire na makĩinũka no rĩu yenjĩraga ko kanjĩraga atĩrĩrĩ gaka kangĩ rĩ nĩko we ndaiguire ta rĩu ũguo ta he ũndũ ekirwo no karĩa kangĩ rĩ nĩonaga no rĩu nona rĩu cira wathiĩ oko rĩu ndikĩmenyaga cira kana watwarirwo ũyũ
kana kau kangi no uyu officer wa ciana ni atulire cira ni wacirirwo ni aturi kwari na rape cira ni wacirirwo ku office ya children's rugo ciri magire gutwara uhoro for na kito nona ni uhoro wa family ni ciana cia family they must be very gwiciria ri they must be very contentious no ru tondu matigetegere gutwara mbere tondu one magite sister yakwa ciana ri mamwitagia ciana tondu ngwiciria ndarete horo cio ndarite haria ona ina kamuna atiriri siro rigotine wa ciana ri it has nothing to do with the kids damotere ina pia family yao ri ati mathaini na fathaini no matire hamwe na cirona Kamau Harriet husband matiare hamwe riu magetia ciana ri mathiete igotine magaprove makauga ciro ndai na mutwe mwega and nindo wa dawa yanyu ya mathare matini sasa dawa yo ri tietete na mutwe mwega you know ma proof that she is not mentally stable ma riu na kwa ciro gukena ginya ciro no aneyo ciana she's very comfortable no aneyo ciana and she's very okay tondu ni gwathirwo mathare na gwithimwa ukeneka very okay mama hauri niguo macokire makenjigwo proof ndai na financial muscles nathikiriria riu kumbe kana kagenyitwo kia hinya mathigetikire kwaria to ngari on goal iyo ngari hard ball kana iyo ngari on goal no mwana akigetha maundu maria arageragera ri they could not speak out na riu mwana ndahenana na mwana ndahena ndungikiuriti mwana uyu atiarie maundu ta maria igua mago marairia ta maundu ta kuria mari maundu ni imagine mwana ni atariria how the process happened and na nyongerere hau ri mwana uyu ni akanitie muno kwaria horo ucio tondu nona bado mauma kuu ni taikarire kuria kwa guka wao ihinda inene na gatimire karitite kuu hindi yothe kwa guka wao ria turumire turoka guku gwitu karona riu hatiri undu ungi kangikinyirika ri niguo garetikirire kwaria riria karonire riu anga ndingikinyirika kuria ndi niguo garetikirire kwaria no undu ucio ni uratuire ukagirite tondu ni aratuire gakirite muno kewi ari how injustice is cio no ciarite ciana ciake na gaciara kumbe ona ni muguruki aciarire muguruki ni baro ndo ndaguruka umuthi so ona kwa ni muguruki aciarite ki muguruki no riu mwenderi ngao handu hakinyaga kona tiriri ha nani ciaraga mitheko na matire na thoni mara proof ni muguruki na agurukite miaka na mithiru kumbe na kana ona kwa aciarite muguruki no arimo ni kurera muguruki so even if that's how she was in the beginning kaputo ni ona muguruki ndamenya ni muguruki na muguruki na ngere muguruki ni akona ciana ciake harĩa street ini so atene point iko bana ciru ni mugurukire matige fatio na magikiati matige fatio no aiko ciete muguruki ndakire muguruki aiko no to ya ciare mugurukire ndakire no muguruki ucio wake but that's what the point is mago magaji kwa should financial matters so that's what I'm saying kuguru to ima issue ine ya riri ya kuga ruri iyo ni hapo mariri rumenye mauga ndi muru wa ure ni twathire mathare na ngugikorwo ndagitari munene wa mathare na agiproof akiuga nie ndiri ndaguruka ona in fact ona metika ndari ku to ni mathare kuria ndanyuaga ndawa ri kugatia nigakiria andu mahetwo ni an organization ihetwo kanyumba ihetwo uikaro mathare irakorwo irateithia andu aria me in addiction ya ndawa ukiuga ta ndawa kugeria kugeta ndawa iriku ni ndu wa andu aria maroka ti ndawa ya kurehia ita mado and it is we can say it is more of a relaxant na makite by the mwana pa nyitete it is a relaxant na stress reliever leo negede sorry dawa ino thesa ko ari wadu a cancer so mururu wa cancer kunya stage 4 eka ukindo gitagwo palliative care palliative ni kugatiriri o ni egukua daki no rukia to gikari handu hakwe mweri we nari no to mwe kiro we can organize for him or her a palliative care akwa mweri wa kenda but there is certain Ruda it is a very strong pain reliever. Yeah. Ruda ne sotara madeno ri. Ni kona impact ni mo iroga. No ngani odere ho. Ruda sa kwa cancer. Ne ni mwana kwa stress. Cancer ni wero jemo. Ala so yo mura wa cancer ya yuwa sawa. Akaigwa. Todo hati kare ugo. No na rusi turamu pekero ita palliative care. Ruko siria shiro ugo agire to so unfortunate. Ada mamu the civil dawa no ri because he was not aware. So no kora ekori giterenge-ini atamenya ingiriri atia. So dawa no shiro nageria kuma na mamenya mone chance todo sidwa no ri umirita mwiri-ini ri umidetoxify ya dawa itagwo methadone negera go mathare no ngithie mathare aria manyite heroin makanywa ki ni makora kou makenyo methadone ni detoxify ru methadone uthiaga unyihirio okoro magiterenge-ini gia ki na shiro it was so unfortunate that aria mamithire giterenge-ini kiu ri you see found as a situation so situation is no korire ya kunywa tira madori no na hau hadi mamuoe ombe we are very sorry for what happened there
ni mundu anyegekera wala so ni mona ngia matena fanya keto mundu anyegekera wala no ukore in this situation ile the first thing you do you're so emphatic about where she is and what and how she's going along no mamba ruru ma kiroti ka uri mugata shiro ni mugoroki no mego ya madare kine ni expo mundu ni ex madare ndio menya ni mugoroki ni mathi ko ma ko shiro ex madare na ndo ko je matira menya madare ni kuga ati ali maka okono wa madare ucio ni mugo ni Kenya za very geno na mako ni mugoro matata go timbua makamenya athi ya madare ni kunywa dawa riko so shiro was in situation remena siana maru betana siana sia tondu ni ndo mina nie na mami and ona sisi sio gweto saro maybe we went there na sisi zako sio na wasiro wasifo wetu kasirwa nayo siana ai koma tani tano madani akon family makame mandi gotu to gathi man to gotu gothia gothimano okay gothia gothimano wara makire ma kututhimira wara igoti igoti-ini no jina kile iro siana so they were proofing ati ziro ni mugoroki oru si utigara si rusu ne mama mutinya siana na ziro aba heja mwana to heja hakuhi akue na sisi ni mane yo hadi matikora wega ri kore mane yo siana na mareka atia so what we are saying is ene ko dare komena ri masira mama igoti-ini they have nothing to do with the kids matiri they have nothing to do like tondu zero igoti-ini ni kuonania no we na hinya ni shiro ni mathaini ro maybe ni mami bito ni fathaini ro ari mathi mana hinya okora mwana ne kawita ngeje gitagi kiarikia and what I'm saying I don't care ni ndira na ni ndona ciana cia shiro ri muthu baba ni akuire and I don't want ciana cia na kende ola ngirutira ogwo because ciana cia nyoki cia garora mahado kana auga tiriri katika baba kuire jare engineer ni gora kwatiri baba atari muoyo katari muoyo ri nyoki sina tuka engineer na kesi bigora kwa the doctor so whatever the father could have provided ri let's study that gap utagota gwikari no kumenda tondu baba wangia medire we cannot be their father na tugeta tatuika ki digatuika ithe na ndatura maybe as them ko digatuika ithe na ndatura no uraithia ngekire economic muscles that baba wadi na ciore and what he could have provided to them ri tugeta ithuothe tucokanirire ithuothe but instead ya ko energy ito yothe turuga majiro rugamie ri ni magoti-ini ma ngoma magoti-ini ma ngoma na riu ni ndari ho niki kuhuthira mbeca izo besa saitagwo izo besa tugathi kuko tukoka tukaiga ma fixed deposit katuwezi your spoils tuko tugitira ciana to mwana tingo betere ati bara moda mamuno rithe makamuria ndithe bai mzoso ritu seso no mwana tingo betere yakora kano rithe ndithe bare yo tuna fatana cia ikuri gatuika kile gatuika na mwana tifuda ati kuri ati gakura okay tukuagira mwana tofauti tucokaniririe energy ito yothe please the family is tucokaniririe effort ciana iko no yotona magoti-ini ri ciana ri ati ciana cirorithio na kuona goda ko it is not making sense at all it is not making sense at all tuta him as a normal human beings it doesn't make sense at all tuta isire tuka gukorora cino no gwatokita gukorora cino ici ni racingana nicio turarora because na tisiro muno ndu wa ciana no na ndu wa ciana ndu wa igoti-ini cio igoti-ini wakirire mbeca marenda ma wakirire no kama gathukuma ko ni magathomithia ciana cia mathukuru manene citiri tutata guthomithia gatha mbeca igoti-ini we are not making sense ngere tutiresi tafadhali kwa sisi umeta igoti-ini we come and sit down as a family to discuss nesi ciana cigwika atia kana mwana ukurira na ciro bia nio ciana ciake mimi support ciro nio ciana ciao tondu na mimi ni diario ni soso diario no diario ni mambi ona mamu wa mathairo cio tiri mwana riri ni sowe ciakagire no rere tiwe warerire igatiriri ona kwa tiwe warerire ri atuge ona atukigora kwa tiwe warerire okoria ciari no ona kwa ni otendaga no thikiria kurigana mutumara ndoni ni handu ri ni otendaga ona kadareriro ni sowe ndiko kia ciake wedareriro ni ki ni sowe mwana fati ko no ni nyina no wacirogio ndekwenda ciana wiri no atwari what as far as she is winning ngora ciana ciake ri let's support her da ciana ciao ciana ciake and that's my point, that's my take na good na ndio gotini ngarie ndaroma jarie to nega kire ko kwaria we go on say sino ni support bese twatware mawakirire beta cia wana na ciana ti ngombe kati ngombe bomona ti mwate na mwana ti mburi ya mwana ti ngombe ataranda kunora akari o December kana akaruga mburi yake ama mwana arakura niguo akatika engineer ndagitari kana ki either let's be selfless ngora ri kura ndo atiriri let's be selfless na twende ciana ciro na ciana ciake that's my point ndike gura macio nginya ndeka ya muico juri atiriri ena ndo makora makeyuria atiriri wega process gaka ka mwana gukorwo ni anyito kia hinyari wagire kwirwo niki hindi iyo ndiyo gitumi kia hitho no nginya mangiahithire tondu ni ndingiakirire tondu na thaa ici ngoragwo ro na ruo na thaa ici ndiyo ingicamani na mwanake ucio kiria tungirana ngociria atumia ingi na mundu wina mwana ni ruo ruria
rwĩ ngoro yakwa rũrĩa njiguaga tondu menye muiritu wothe ona uria munene tondu ona inyuĩ mwana thoma ta ithuĩ tũgĩthoma niĩ ngĩthoma high school nĩ mwĩhe in CRE he kĩrĩa ĩkoragwo ho ya rape he topic ĩkoragwo ho ya rape wona mũirĩtu nĩ ambĩrĩri kũrĩra nona na hĩndĩ ũndũ ũcio ekirwe mwana nona ũcio nĩ ũndũ wĩruo ona theci ngira ngaigua ruo rũingĩ mũno na nĩ njuga ona kaba mangĩanjĩrire handũ njuke kũmenya tondu nguga atĩa twina difference na nĩ tũrĩ differences na ũyũ mother-in-law wakwa no nona nĩ thia rĩmwe ngahũthia ngoro no thia ta rĩu ũndũ ũcio nĩ watũmire ningĩ ĩritũhe makĩria nona nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ kaĩ manjigaga ha yani ici ciana katarĩ niĩ ndaciarire nĩ ngira ngarigwo katarĩ niĩ ndaciarire na ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga njigue ruo ngarigwo ũcio nĩ ũndũ magĩrĩire kũnjĩra na kũmenyithia nona makĩhitha haha naho ha children's official ũyũ rĩ officer ũyũ angĩtwo igoti-inĩ rĩ no agerie kuga kaũndũ gaka ũraugaga atĩ akwĩrĩte mwana nĩ arĩpwo no auge no rĩu kĩrĩa ekire we ndamenyire nĩ wakwa na nĩ ona niĩ ndiamenyete nĩ wakwa ndoka rĩu kũmenya karia na ngũrie rĩ hĩndĩ ĩno mathiĩ kũrĩa kũripoti rĩ koguo cũwe aripotire ta nyina hihi ndarĩ ho koguo children's office hau ndimenyaga na kĩrĩ ũyũ kũrĩa kwa children mathiĩ kũrĩa kwa children tondu no ũraigaga atĩa tondu nĩ children's office augire atĩrĩrĩ atĩ kana kau kaumĩte Nairobi atĩ gagoka gũcera kũu ndimenyaga ndakinyĩire nyina wa mwana hasa eko ndiũĩ kana nĩakinyire ona akĩanjĩrire igũrũ tondu atũrire igũrũ aigua twagweta rĩtwa wa Rũĩ rĩ we neciri nĩ wa Rũĩ brother ya mũthuri wakwa rĩu aigua wa Rũĩ aciririe ũrĩa watwarĩtwo kũrĩa nĩwe brother ya mũthuri wakwa no tiwe ũrĩa nĩ kazini yao twatwĩraga atĩrĩrĩ ona kũu mũraria ũhoro waku rĩ nĩ kũrarehetwo kesi he kana kararĩ kũu kĩkĩ no ona tũtiamenyire ũrie rĩ no rĩu na inyuĩ mũkĩoragia ũhoro wa kana karĩthia kauga nĩ mwana ndahenanagia mwana nĩ mũnini mũndũ ũngĩmũkirĩti na nĩ andarĩria biũ nĩ kaũndũ mwana akĩaria ũgĩkorwo mũndũ mũngĩ taniĩ rĩ nĩ ũkũhota kuona mwana ũcio ũrĩa arauga rĩ nĩ aririkana what exactly happy mwana kwaria rĩ children officer ahakwo mwana hakau mwana kwaria nĩ ari ndĩroria kĩũria kĩu nĩ ũndũ wa rĩrĩ thutha wa gwĩka rũgano rũrũ rũngĩ twekire rĩ he handũ tuoire ka conversation ka mwana kuri mundu kwenda kwirora rugano ru no ucoke haria thutha rugano twikirite ta wiki ngima thiru na ngona andu makiuga atiriri mwana ucio ni gukuchwa kuchitwo arie riu kio ndirakinyira atiriri nigetha uke kumenya ati mwana ucio ni urerwo ni children officer kwari na kesi iyo ya mwana ucio ri children officer uyu mugutungana nake ha kana muguko ugikate nigetha muonane nake akuhe kesi iyo asa no kwa children's officer no ndathie no twathiaga to ni turageria no na kugrio na kesi kesi ino ya ciana na children's officer no yo ukoragwo nayo no ukoragwo na kesi ino kesi yari kwa children's officer before thiete igoti-ini ona igoti-ini ri children's officer no nginya agoka kurora ciana uria irathie ni okaga kurora kuria ciana uria irathoma ndina ciana uguo ni okaga kurora riu riri okire twamwirethera ri agitwira yani agitwira riu uhoro ucio no riu ndiamenyete ni ici riu hau ni hori wa break no riu zuri atiriri no wicire mwana waku ndu ta ucio no ukochi mwana ndu ta ucio no wicire mwana ucio rite ndu ta ucio umenyete kumukochi uge ndu ta ucio ni ta kumuwicira uru na niĩ na nguga atia ni ndire na uru na aria ati no njoke kuga undu no njoke gwika atia no njoke kumaigirira ndire na uru na ona ndirikoragwo na uru na wona umwe tondu niĩ na tini mo matwari igoti-ini ona andu ari igoti-ini na niĩ na ndigagwo ni mahitia marĩkũ ndehĩtie tondu ona mamba makoiga ati ndĩ mũgũrũki riu nige makiuga ndingĩhota kurera ciana ngoria atiriri atumia aria othe maciara niyo he andu maciara nginya me street-ini guku kuihuri single mothers magithe matunyo ciana ati matirĩ na hoti afure ndire mwanju tariu ni theci guku gwitu no nyume ha guku gwitu ni kwa macani no hote guthukuma na ndere ciana ciakwa na ndihomborere nyumba arafu nguga atia niyo na gwakinya ongo ni kindu ta biashara ndi sawa muno no ndute biashara na ndere ciana ciakwa ni ndire mwanju na no ndere ciana ciakwa ona kabangire baba wao turagucanirie that's another case tondu ucio ni ithe no riu ri riu ngurie tu kiuria kiu o tugithia na conversation na mbere ri ni gitumi giaku makorwo ati ni marenda kwinyitira ciana matigwo nacio ri besides kwirwo ati we ni mugurukiri hihi ni agenda iri kwingwona atamarageria ku drive gukorwo ati ni marenda kwinyitira ciana iria maikara nacio muno muno nyona atari material yani kiria baba wa wati how do support ri ndekita analysis ri there are three phases of this story one morally mathainiro ri
undu wa mbere ndekiria cirugano-ini rwa mwana rwa ithe iria mamwire ciana ici ciarĩ cia rũhuho iria ciarĩte ika tondũ maugaga atĩrĩrĩ Shiro rĩ ithe nĩ arĩ na ciana igĩrĩ na ndarĩ na mũtumi andũ arĩa mararia ciana ici nĩ mararia kũu mathũire kacia irarĩa cia rũhuho ciana cia mbũroira rĩu rĩ nĩkabĩ makĩmĩkia rũgano-inĩ tamatienda handũ agĩkoka kumbe nĩ mambĩte ũrĩa mũthuri akuire nĩ mambire magĩkĩra mathabu maciro makĩria mekũmwaria nĩt ũrĩa mekũmwaria nĩt nginya hĩndĩ ya mathiko Shiro nĩ atunyĩtwo ciana ciake cianyitwo tũrĩ atumia angĩ atumia ciĩkĩrĩire security ona ndũgacioe arabu ciana ciarĩ brainwashed cianyonaga ikora na nĩ ciakwa ciana rĩu atumia meho marĩ kũu atumia na kĩnyua angĩ mekĩraga handũ ũguo mabũrana maya matungu nĩo manyitĩte ciana cirutaga gĩcunjĩ nĩo manyitaga ciana cirutaga kĩrĩa marũmĩte ciana cia Wanjirũ ndaga akĩirwo nĩ mũthuri ana akĩirwo nĩ mũthuri tu ciana gũtunyora atĩ aratunywo so nĩ mambĩte hau no ndamenyire andũ aya nĩ very materialistic nĩguo mendaga kweheria Shiro rũgano point number 2 mathaini angĩ ciana angĩ mbeca arĩa ikarĩ nĩ akaigua thoni akĩrĩa ciana ciaga mũigithĩrĩkĩra kũndũ kũ so kana kũndũ kũngĩ rĩu rĩkĩendaga ciana ndigona akĩrĩa arĩa uge twarire ciana irĩkũ ndĩcio irarĩa wena no nĩguo mekaga so nĩngenda okona ciana mũno nĩguo nakĩrĩa kũrĩa karagĩte ũguo nĩ ciana areka atĩ ararera tondũ icio ona Shiro ona angĩthiĩ igoti-inĩ rĩa muwe oya indo arĩa gĩindo kũrĩa arĩa gĩindo arĩa nyama ciana Shiro na ciana ciake nĩ akaigua thoni heka mũndũ akaigua thoni one way or the other so point here again, no matter how we send the only for the they are not together. Yeah, they are not together. No one are really. They would have to give family on the superiority of the family and daddy and Asiana. And what we are saying today, mother in law is so you know the family would drag that. Bado hena point here. So yori niendete ciana ici muno tondu kugatia nona ciana igĩrĩ anake erĩ peke yake no nowe wahikanĩtie na akagĩa twana nona kana gaka twana tũtũ niwe njiarĩte na ngaciara mũthuri wake nĩ aciendete mũno rĩu rĩrĩa mũthuri akuire nĩ ndamenyire hakiri-inĩ ciakwa ndeciria atĩa rĩu ndamenyire kana nguoya ciana thiĩ biũ cimũre biũ kana ngwĩciria atĩa bado nĩ ageragia kwiga ciana icio haha tondu we menye ndamenyaga kana ithe athie uguo kuona ni nguoya ciana athie mwana wake ahane torira uguo atigwo atarikiria bado hau nĩ menyaga ngoro-inĩ yake tondu riri it's point na ni mane ciendete we nĩ ndagĩbatie gũciĩra atunye mwene ijoka nyende ngari ĩno yaku rĩu ũguo thiĩ magũrũ tondu ngari ĩno yaku thone yangenia rĩ nimi negere msafiri yo thile thiage magoro ile ndikana happen like that no na kore ndetse ciana ri ndadu moketie kiatia nikenda ugatirira handa batie gutunya ndathi gutuika sowe ondo ucio ngi rau ndaririkana nyona atatukoragwo gugatia kwiragwo atiriri fahari wawili wakipigana nyasi ndio huumia nyona atatukoragwo he handu hangi nyona atatukoragwo gatagati wa ndego igiri cigithimana hinya niĩ na ciana ciakwa tukaumira ho hau ndikwenda kwaria mũno nĩũngĩahutirio nĩũngĩahunjĩrĩra hau ndikwenda kwaria tũtiagĩtigia andũ mena question mark tondũ andũ nĩ kwĩihũrĩria meihũragia asa hau ndikwenda kwaria mũno tondũ ndirĩ sure nĩ gwĩciria ndĩciragĩria ndũrĩ na ũira ũcio ndirĩ na ma naguo no gwĩciria ndĩciragia bari nĩ kuona nyonaga tũkoragwo kĩrĩ gĩthimana hinya ithuĩ tugakorwo tũraumia hau gatagati niĩ na ciana ciakwa what we are saying gũtirĩ mũndũ tarĩ mũtihie ũyũ nĩ mũtihie gũtirĩ mũndũ tarĩ mũtihie na rĩngĩ weke ndaci-inĩ ya nũgũ ndũgatige kũhutio nĩ mũting'oe ũrĩa ũcio agacinwo agacinwo ũyũ so I'm saying nĩ rĩrĩ nĩtũheri macira maya ma andũ agima ciana itirĩ kũndũ cia igoti-inĩ it concerns them ciana itirĩ igoti-inĩ tũsupport Shiro to ti mũgũrũ kitu support Shiro equal rĩu kuga atĩrĩrĩ all these factors ciho rĩ na Shiro na ũrĩa no ngwĩciria Shiro nĩ very materialistic atenda indo cia mũthuri wake kĩate ore na mamu wao rĩ no akorwo ena uti mũno no mwanake wake nĩ akua ucio ũngĩ ndakahikarĩtie ciana kĩakona ta rĩu like all that image will erase from her mind so what we are saying is ona niĩ
only muthuri wacio twari ndogo muno and he was actually my good friend of mine na ikaita gereka ni tigaru na unike ona gerego macera cia ciro because ndo ikaraga thĩ tukaria mathaa mau merĩ muno ona keruta wĩra rũirũ ndai marathi twathia tukarangia no rende ciana icio ri and he was a very he was a family man, he was a very good husband nari mata kwa munike ona tukarite Nairobi uguo ri I cannot be in peace ciana cia Wanjiru ite iho kila iraria uri ireka and even not knowing about their future na kwa thika ita nake thika muna tiriri nie ndie na inyuĩ ndo batanga na thina kama atiriri nyina Wanjiru ni muhikaria ndie kore muonane na ndie kira murio ikenio ni uri ongi no ciana ici nicio ki ciana ici kile kenda gutue na riu ri oyo ciruga ri ciana icio iraumia nika ugo jariti nitagia muno na ngari agone no ndu andire ni am very sorry to anyone have wrong urugo ngiko dariti ndaragia ugo niguo ciana ici succeed as tonde dikiaga na ndongi ni ona ona agioka uko dikiaga na dina thina ciro die dikwa de marete ne vito no ciana ici ciorira go a focus should be on the kids ore gukura ikihana tanie na ikihana torio gito digira ukora ciana ici itugari cio iretaga huko huko gicagi niguo and our focus should be on the kids and that's where our focus should be point ya kwa riri mathaini we watiriri gutire muri na ndathia gutuika sowe ndathia gutuika kisowe na pia kurigo ya Wanjiru maica na kwa kugaga agacirwo gatarago ni Salome cirude ni mako-ini ma Salome cirweko ekwe nyina na gutire difference ya mami na othe ni sowe so cirwagi ona ngiwa ekwa wika kwa soso uyu ri ira kwa soso uyu kwa soso uria but tutira uteki maundu mau hau ro njira cirwa tiriri so ngara gona ciana ikia gatwariro okone wikitagire cia hinga thukuru agaciona ri it is very good no cirwa ikena kasoria ciana cikona u macoke wero mane naguo tondu marwa ri marwa mateithĩka nake marwa mateithĩka nake it's to support issue that's my point to support issue ro kamera ciana ciake tabati ko ciri bese ciana no wakire maya ko besa nyingi wakire ate guthigotini na bese cikore cione ya gotana mwana thukuru kana besa ni wakaiya biashara ego ikuria na ciana irire ha to cirona ni no thio gutogi mawakiri ciana igithinika ni ciro ri okay ngũrie kĩũria atiriri hihi kũringana atĩ we ũraiga matha inuria wĩna kũria ũyũ gũtwarĩte igoti-inĩ hihi nĩ wendo wa ciana akona hihi tũramũtunyũkithia ciana akorwo atarĩ nacio rĩ tondũ nĩ ndĩrona tora gemea mwena wake ũkona hihi tarĩ wendo ũcio rĩ hihi no ũkorwo hena kaũndũ kangĩ deeper gũkĩra kau hihi tarĩ ũhoro wĩgiĩ material things iria mũthuri waku arĩ nacio indo iria kĩna cio tondũ thĩinĩ wa rũgano rũrĩa rũngĩ no atwĩrĩte arĩ na tweya nĩguo hihi no korwo aim yake ona ti ciana ti wendo wa ciana korwo nĩ kĩrĩa mũthuri arĩ nakĩo nĩkĩo arenda gwĩhĩmbĩria ndũkanagae kĩndũ okay rĩmwe nĩ ngira ngatukanĩrwo no kũringana nguga atĩa kũringana ũrĩa ndĩmũĩ nĩ njikarĩte nake ndĩikarire nake for nĩ mĩaka igana 8 nĩ njikarĩte nake mũno okay kũringana ũrĩa ndĩmũĩ rĩ ndiraerwo ũhoro ũyũ kana bado nĩ peer pressure kuma kũrĩ andũ angĩ ndiramwerewa no mũno ndĩreciria nĩ ũndũ wa indo Taimre twari gũkũ rĩ nĩ watwĩrire nĩ ũretigĩra gũtwara mwana thibitarĩ ũthiĩ ũmenye status ya mwana ũrĩa ahana nĩ ũkinyũkĩtie ikinya rĩu nĩ tũthire na nĩ ngenire mũno rĩu ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ngĩmũgũka nĩ mũgakora noranorete ũndũ ũcio nĩ ũraheaga stress mũno ona kũrĩa ndirahota ngwĩciria ona andũ aingĩ arĩa manjũĩ mangĩndora thaa ici no marigwo nĩkĩ nĩ njũĩ nĩ marona hana nginya gũtukanĩrwo nĩkĩ ũndũ ũcio nĩ ũraheaga stress mũno ona ndirona toro tondũ ndingĩrahotire nginya kũmũtwarithia tondũ ndĩrerigagwo mwana ũcio ingĩkamwĩra atĩa kana ingĩkamwambia nako kana ingĩkamwĩra atĩa amenya akemena kana nĩ akemena kana ageka atĩa wathiĩ thibitarĩ ũkoririe atĩa twathiĩ nĩ tũthire na brother ĩno yakwa na twaingĩra twathiĩ niĩ twakinya nĩ nemirwo nĩ kũingĩra ndarega ndaikara nja na makĩingĩra gagĩthiĩ gatarĩri ndagĩtarĩ gakĩmwĩra ũrĩa kwarĩ na after gũthimwo result ciakiuma ndaigua mwana e sawa na ũndũ ũcio wangenia mũno na rĩu nĩ njiguire ndagĩa thayũ wa ngoro ũcio nĩ ũndũ ũmwe nyambire ndacokia na thutha wakwa thĩinĩ wa maũndũ marĩa maingĩ me mbere wakwa ũcio nĩ ũndũ wa mbere wacoka na thutha wakwa na ndakena mũno ndacokeria Ngai ngatho nĩ kũmũgitĩra
Hindi ukitoka video ri ndonia andu tamatara understand tamatara kuelewa horo-ini wigie riri no ugire we ni uraigua guoya gutwara mwana thibitari na ngiona andu matira understand atiriri we wokire kumenya thutha wa guikaranga kana gaka niguo kokire ku disclose hihi no utherie ndeto yo uria wokire riu we kumenya although ni ukuhutiririe uria wokire kumenya na gitumi kiria giatumire we wone he ni ndikuhota gutwara mwana thibitari unaona ni after mieri mingi kana gaka ni kahetwo mikana muno kwaria horo uyu tonona ndakoya ri ni twambire tugithi tugikara okimende yo no ni kana koge ni karamenya atiriri turi okimende na wacucu itu ni na haha so na no jamani nao kuga tiumire kariti kana hii no mucoke kuo rire turumire na kuu turoka na guku gucio ni karonire guku ndingikinyirika na ndingioneka riu karanjirire when it's too late rida tarari nijui mundu arwara umenyekaga after kindu mieri 3 ndatarira ngona atiriri mieri yo ni mithiru mieri 3 ni mihituku na ndiri undu ingika gutiri ndona muingirekire gutiri undu ingirekire ati hote kugiririria riu ni ndigite komenyo ni mundu ungi ati mundu ungi nguhota kwira ati ni undu ungi thiwirite mundu wothe thio mundu arire riu riria brother yakwa kire na twamutwara ri ningeni ati stri ni njiguire murigo ucio wa njauka ni ndaremagwo ni kumutwara ni kuriguo gukora atia kana ingika atia yes gukiwa kumwiroreri kana mundu wari na kiuria kiu ni egukiona rugano ruru na ni ekwelewa gitumi kiria giatumire korwo tegumutwara riu kuringana na ati ciro wi igoti-ini ri wendi waku ni uri kuri ni ndu munene ri igire ciro uyu wambe ume igoti-ini nyambe njehererwo ni stress icio tondu mundu wanakorwo na cira ni uyu undu ucio urimaga hakiri-ini thaa ciothe arafu ni ndetha kiria turacirira ri ndirona tondu taru ni kabangirire turorania tondu taru ni kuga ati ni ndina chances nyingi muno ona ngo muthumia nakuri ona ngo kwina indo ri ona ingiga kuona indo iria ona ngioya ni to nginya njo indo iria ona no tondu ni njoka indo iria munina ndina chances nyingi muno na no thukume na ndere ciana ndina chances nyingi muno ndiri munini no thukume na no thie na thereme na ndere ciana na maica makwa mathie na mbere so ni undu ingiamba kwira mathi ni ogo ena fata na indo icio ni tutingiura ni indo yani ambe ahe thayo ni na ciana ogo ni kuruta ciro ucio igoti-ini aurute ndere ciana na ni ndiri na uru nake ona ndikoragwo na uru nake ona munini tondu handu hakinyanga mwerewa tondu na ni njiarite ni njui ruo taru kana gaka gakwa kangindi gaka ni njui ni ndiramenya kiria gi ngoro-ini ruo ruria na ruo undu ungi no akorwo bado ningi ni agire ngugatia depression ekonio ira mo drive undu ungi gutarwo ni andu tondu ndathi ku nenyona it's a group of people tiwe wika ndimwire atiriri athi ande eheria andu acio othe aikare the wika ecirie horo uyu na ni njeheria andu ari othe ngugatia andu aya angi othe njikare the day wika ndecirie horo uyu tukorwo ni tu nake maundu maya mothe ri andu marauga atiriri no nginya mo marehe social media okay ni maingirire social media na riu ngugata ni maingirire social media riu mekuingira ri ni maingirire ndiri undu ungika ni maingirire na no njuge atiriri kuingira social media ri undu kuu ni kwa ndeithirie tondu thaa ici ngwiciria ni ingikuite ngafuata muthuri ni undu wa maria ngereire kuma hindi o muthenya ucio muthuri akuire tondu ni onako ni nderire andu ni ndare wa mwico kumenya andu aria angi othe mamenyire ni nderagwo ndi wa mwico kwiro muthuri ni akua andu aria angi othe mamenyire in fact ona andu angi ngwiciria mecira-ini gwitua ndiretua tondu nginya kuurire ni ndathia ngakora andu aria maruta no wira ndimoragie kuri ari manyanage makindara o marigagwo kana gwitua ndiretua kana niki na kwirire hau ni wona so ni ndambire ndirani na maundu maingi muno mutwe after kwaria no ni thomaga kono ni akwira ni ngereire o ungiya kuhurira thimu agakwariria akwira aca ni uguo kwaririe ni gutumite social media ni ndeithitie ngoro ikahutha ngahota ukoya ni kwaria kuu ni kundeithitie muno
Yes, haria makoria ndeto cia social media ngwiciria kiuria kiu no macokerio wega. Social media no andu makoragwo kuo. Nĩ timbũria atĩ andũ gĩtongo andũ makoragwo kuo. Noguo. Yaani. Niki kũmenyeka ona andũ mangĩmenyeka he thĩna. Njuga nĩ gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ mathĩna. Tiga nĩ andũ makao gũtua Dr. Love nĩ ndiramenaga rĩ. O mũciĩ nĩ ũrĩ mathĩna ma. Na mangĩona haha ndĩrega kũrĩa andũ nĩ maritũ. No maitũ nĩ mahũ. Thĩna andũ metua Dr. Love. Rĩngĩ korana mao nĩ mai. Njiguĩte mama maitũ rona. Mao nĩ maritũ manyo matiaga. The thing the best thing is to just speak out. Niguo. Ningĩ nĩ ngũrikana tũgĩka rũgano rũngĩ rĩ, waugire nĩ rĩgĩteire nguo. Na rĩgũte nguo rĩtihithĩkaga. Niĩ kwanja ndingĩrĩ, niĩ ndakoria rĩtete niĩ. Niĩ angĩ no mũmoria maingĩrithia nĩki. Niĩ ndakoria maũndũ niĩ nĩ gũthonde, nĩ kũrainisha. Rĩu ũrathondeka marĩa. Niĩ kũrĩa morĩ. Niĩ ndimakaga niĩ, njuga atĩrĩrĩ. Niĩ ũtĩ mũndũ ndĩaga gwake. Ona mũndũ amenya akũmenya mũthĩ ũcio arigane. Na ndikuga ndimakaga niĩ ndĩ ndikoma kwa mũndũ thĩinĩ batini ndĩhaga. Niĩ ndĩmendera TV na kĩnaki. So what I do, I don't care. Nĩ ngĩrera mũndũ andũ makĩmenya mathĩna marĩa tũragerera. Nĩguo no matho. Tondũ baada ya twarĩka andũ aingĩ mũno, kwa andũ mena mathĩna kwa mĩciĩ, no but they don't talk. Niĩ kũyerera kenda mũno. Tondũ andũ aingĩ manjĩra witũ no harĩa itekaga ata itaragia. Na nĩ ngĩtera ataingĩ mũno. Ona no ndĩrakĩrumwo rĩ. No nĩ ngĩtera ataingĩ mũno. I think it's working very well. No rĩu social media no kũndũ kwa andũ. No ndina mwana mũtũhothe, no kandauga hotherwo. Ndĩrĩgua niĩ am a banker by profession, ndĩrauga hotherwo. Kĩrĩa ndĩrauga nĩ rĩrĩ. Twĩna thĩna nĩguo twĩna. Na tondũ ikio social media nĩ ntinda ingĩririe rĩ. Mimi nitaonge. Nĩ ũkwani. Na thoroka nĩ kekana na matarĩ. Bitinjarie. Yeni. Sirũrĩ, ngũcokia thutha hanini. Ndamenya hihi no kone kaũndũ kehithĩte kana hihi ũtangĩenda gũtinda ũkĩarĩria mũno, no nĩ ngũgũcokia ho. He hĩndĩ ciana ciaku ciagĩragwo nĩ nũngari. Macinũngari kũrĩa kwa mamu wanyu. Hĩndĩ ĩyo ciagĩragwo rĩ, nĩkĩ gĩathiĩte na mbere? Ũthagaga ndĩ mũtarĩrie hau, cinũngwarĩrĩrie mathega nĩ kũrĩa ũrarĩa, kadu ũrarĩa. Weka ũguo rĩ. Ndakwĩra unfortunately nĩ mũthuri wa Ciro agĩkua rĩ, ciana ciakuire ci kwa mathainĩ rũ. Nĩguo. Mũthuri akwa Ciro agĩthiĩ gwĩtia ciana ciao ciake. Tũgacira gwa Cibũ, tondũ gwa Cibũ wakĩmera tũgĩcira gũgĩtuĩka twathiĩte Friday gũgĩtuĩka Ciro nĩyo ciana. Nĩ family ya kũrĩa rĩ, MC aumĩte family ĩyo agĩthaka kandi ciake wega. Na nũngari na political interest Kiambu County. Na nĩ amenyaga MCA no akorwo backbone yake kwa cia mwena ũrĩkũ. So whatever nũngari eragwo nĩ MCA nĩ gũtura mwena ũcio. So rĩu gwatuĩka cira wa magwĩra watuĩka manegera wa njio ciana rĩ. Sadio nĩguo metire ũ nũngari. Mahote kwa escalate kĩ? Mahote kwa escalate cira. No cira nĩ gwatuĩkĩte kũringana kwa thacirĩte gwa Cibũ nĩ gwatuĩka cira nĩyo cia. Kũringana office gwa ciana gwa Cibũ cira nĩyo ciana. Hau no mathire gwa matira nũngari akĩyarũgana ũrĩa na makiuga Ciro nĩ mũgũrũki. No wa nũngari maugire Ciro nĩ mũgũrũki and that is the image au image ya Ciro. Ona Ciro ndaugĩte bati gũthita nũngari. To platform ya nũngari nĩ Ciro atĩkĩre nĩ mũgũrũki. Na ndakwenda ko dig deep but any addiction is just a normal addiction. Ndwari thĩna wa rĩrĩ. But very how nũngari ĩrĩa nũngari gũtiarĩ ndagĩte gwĩ Sunday gũgĩkinya Tuesday nĩ atharĩti nĩ arutĩte rũgano rũu. No ngora legal implications. No kĩrĩa gĩatũmire arute no ngora legal implication tondũ she had painted her in a very bad way. Nĩ akĩruta rũgano rũu tondũ yonire wakira ngahota kwenda ngampaintire nĩ ũndũ wa defamation na character assassination. Rĩu Ciro rĩ mathiana nĩguo mahote ku escalate cira tondũ mathiĩ gwa Cibũ kwa ringa higa makinya mĩbango magĩtegeria gĩturi kĩayo. No rĩu wagĩte cira rĩa ciana ciake tondũ she is very okay. Okorwo nĩ thĩna na guo rĩ nĩ mamũteithie na ciana ciake. Because nĩ thiĩ kana nĩ ciana ici nĩ ciendete nyina. Rĩu gũtithania nyina na ciana rĩ. Athoga nĩ wamahire hamwe rĩ. Rĩu matigithania wĩta nĩ ndĩta cigĩtigithania nyina na mwana ndĩta ũ. So I think it's an issue in the long run. Nĩu kĩrĩa gĩatũmĩte athi kũrĩa rĩ. Etĩtwo nĩ etagwo mwerekano wa mwerekano wa mũcere. Etagwo amwere kana etagwo Tũgĩtwa rĩake. O tũgĩthiaga. Akĩrĩ mwana siasa rĩu nĩ mwana siasa. Rĩu ndacigina ya ndũgũ rĩ rĩgĩ kũhunjwo nĩ mũting'oe. Ithe tigĩtie thaa tũkwarĩria ndeto icio because he was using her political muscles disadvantage cio herself. Rĩu kugaga atĩrĩrĩ na nĩ mamwĩraga nĩmendaga kũmũ blackmail
So nikio kwa nini kwa nini nina the story because I thought story jaga aga yani but she noted the gap. Na leo notizile siro esa. Sio kwa for political mileage. Na kamera the story ni akuhoreire. Ndamuhoreire. Ndakiri hotha kimuhoreire. Na kamera cia nongari agioka gwaku nongari ni muri mwaraniria nake. Niĩ nĩ ndambire kwaria nigetha nongari athi kuria no rĩu nongari agĩthiĩ oka kũrĩ niĩ ndĩmwĩre kũhana nona rĩu nona athire kuria no after nongari kuma kuria rĩ ndokire nguga atĩa nongari Sarume nĩ arĩ namba yake rĩu sister yakwa nĩ amũhũrĩire na nona nĩ twana korwo na Sarume handũ arĩ rĩu rĩrĩa ahũrire Sunday yo tuko Sarume athire akĩmũhũrĩra thimũ akĩmwĩra nĩ akĩmwĩra nĩ Siro ũrĩa wanyu nĩ onake nongari ũyũ nĩ mũgũrũki nĩ ũrĩa mwarĩ nake nona ũguo rĩu onake nĩ amakire mũno kũigua no tondũ respectaga mũndũ ũrarogota maratathi nĩwe waragĩrĩrio kũrĩa ũguo ciothe nĩ amakire ndamwĩrire thiĩ mothe Sarume tondũ matũhũngwaragia ndamwĩrire atandua thiĩ mothe Sarume na ngĩtĩkĩra ahereri maũndũ mani tũkũni ũũ nĩguo woni wakwa and this is you know this is why I'm going south this is why I branch with it na kama mũriũ mũgĩthi kũrisa ndũngĩmwe niĩ ndina thĩna mokoma mũria rĩ tondũ matũhũndĩraria nongari agire kwa gaciro kwanoneki because she noted and she had gone there for political mileage. I didn't know that. I didn't support to amwere because of political mileage. How do you see what to get disadvantage? Na jiro gipaint to ibi mejino ya mugurukire hau niho yakobe pesire mwana wa wasiro. Uno na platform munene, rume social media na kuona platform munene apo ndishiro. Itamaki kitamaki kade kagaruka. Andũ othe megwĩtĩkio. Ino le ule niĩ njuga ndire mũndũ nĩ mekahe. Nĩ bangĩta ndire mũndũ nĩ mekahe. Nĩ bangĩta maũndũ makwa. Tondũ mayonekete kwaria mimi ndire kuoire ndakuga Masiro nĩ mwene ciana akocerete mwana mũgũrũkire nĩ arena ũgũrũki wao wake ndarena ũgũrũki ũcio wake akauta no kaũrĩa no mũria ciarĩ atĩrĩ no kaũrĩa mũria ile tuoni no ũgũrũki wake ciarĩ ciana icio wacha arena iyo ũgũrũki yake ĩni thithi arere nĩguo ĩni rĩu reke njuge ndereti ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩthianga na mbere no mũthĩ tũgũgĩkaga tu update tũmenyithie andũ atĩ kana tũtwarire thibitarĩ na gathimwo na gatuĩka ge sawa na rĩu Siro nĩ mũndũ mũkenu biũ na mama na mama ndathimwo ino nĩ thimire mũkigana nĩ nĩgũkoma nona hĩndĩ ĩngĩ nĩũka kũnjĩra mũtithangora hano wakorwo ona ndero mama wena mwana mesa nĩ kũrĩa rĩu wena kĩũria kĩngĩ ndina kĩũria kĩngĩ angiuga atĩa hihi kũrĩ eroreri na andũ arĩa hihi nĩ nyonete nĩ ũgingagĩra live TikTok na thaa ici tũtirakuona TikTok hihi nĩkĩ gĩthiĩte na mbere ndirĩ na thimũ wiki ĩno nĩ wiki ya gatatũ thimũ nĩ yathũkire ngereti kũmĩthondeka ngageria nginya ndĩranoga rĩu ndĩramĩiga rĩu ndĩrakĩigua ũrĩ disconnected mũno na arata mũno na ndĩrakĩona ũnathiĩ TikTok ũkaruta stress ũkaheana story ndathi kũu nĩ nyona andũ angĩ manjĩrĩte wega makanjĩra ndũkamake twanagerera ta macio na rĩu thaa ici nĩ ithuaya na ngakĩona he ona nĩ no rĩu thaa ici na hau nĩho mũrigo wa meciria ũkũhũthahũthĩire koguo kũrĩ mũndũ wothe wĩyũragia mũrarehe story cianyu gũkũ media nĩkĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmi already nĩ watwĩra nĩ ũhũthahũthĩirwo nĩ meciria magothe niĩ ndĩmũthakĩire thimũ yake igũra ndĩmũthakĩire nginya kwenda mama bro spare ĩyo spare njega ya thimũ na ũcio nĩ memerekia kũrĩhĩrwo na ũrĩa kwenda mama bro spare yagĩrire kĩhora akajya kwenda mama bro spare uje kina gĩcicio ndaga wakũgũra gĩcicio rĩ na nĩgũte gĩcicio gĩa mama bro spare kĩenda thĩna ngũmũrugira igĩra ndĩngĩmikira gĩcicio kĩwona no ndĩkĩendie mũndũ ũngĩenda gĩcicio kĩu no kĩerũ twĩhaire kwĩna andũ mauga makiuga atĩrĩrĩ ũrakĩaga thimũ atĩa na haha nĩtwakĩigua wĩna banka ndio warikire ni wako ngagire na mutarikia ke utaragira ngete gĩcicio ngĩmũrĩrĩre gĩcicio kwona gĩcicio kĩega na ngĩmũrĩrĩre ku yura ya mũndũ na tire mwa mĩthondekithĩtie kiuga nake nĩ yarie rĩu nake rĩu ya maũndũ hena ciana rĩu rĩ tũrecia rĩu nĩ mũndũ mũgima rĩu nĩ mũndũ mũgima heni
Niwe focusite na ciana. Ciana njira focus na cio. Kindu kia mbere ni ciambire gicoka thukuru. Tawone ndigwa rara gira thukuru none ndathomire university tani ara gira guthii university kwenda guthoma. Nari mugi wa jiru. Ora rara gira. Kau ingia thomire ri. Tutu twakwa ni tuguthoma. Tondu ona tuoni twagitanie. Okana bemo ndi number 16. Ari mugi. Muri kule rara gira gutho. Kau githomo ni guthoma. Ndira focus na cia. Sakara kani koge muno wageta gonyoka fi. Ni koge muno. Kau ri. Kafadari no gathoma. Kafadari no gathome. No gathome. Kafadari no gathome. Yes, wira ni wake igura hena yumo update ya Shiro na ciana ciake. Eni nige kibura gurikanie jetagwo wadua wa Mwangi na gurikanie ringi ndukaume kana ndukarikie video no ta subscribe ite icode subscribe ite. Eni na ni no nguga na mbere nene nyambe njokerie cege ngatho ni rwa kunyitira Shiro wao. Njokerie andu othe thiini wa online aria makoretwo makiaraniria na Shiro ni mwakigwa kiuria kiu muragia ati mararehe story media neki nigi atete nguo o tene ihunu ria atete nguo tene na rikiambia kuonekana koguo ri nikio ndeto yo yathire na mbere na tunitwariritie uguo kahora nikio toka muthenya wa muthi tumurehere update tari twaka rugano ri kairi tukoke yari andu na mokiri makiuga ehe anga ni gukuchoga kuchitwo anga ki na rugano ru no gukaracokera no gugacokereire ndagitari kuria na gagithimo na gatuika ge sawa no karia kangi mari na kori kau getagwo mbuburi kau kuria gwa cucu wao koguo kau tigwamba gukakinyira thaa ici tondu tutikiri na connection yo na cuwe na kuria mwena uria koguo ri no wega ona igatiri no twathie ndeto no tukiaragia tukamamenyithia ciothe no tugathie ni tukamu updates nginya cia igotine uria gwathie tondu thaa ici cio ni confirm tu timuguruki na mentally sawa na ni aragi support ni brother yake eni na kuongera kana tikarwaru na kuongera kana tikarwaru Shiro na dai kontu uthi na mbere na kumu update na autogu mwaigua ati Shiro ri oka ari ni igure murigo ucio ni wa muhuthira tondu no ko riria ehithite kuu arauga kimende ri kana riria wokire guku mucii ri waikaraga nyumba uguo wi thika ukagia na meciria ukarigagwo ugukatia ukwaria nao no riria woka na gathimu gaku tiga riu karagikuire ukaraniria na andu ukaigua murigo ucio ni wa kuhuthira koguo ri ni njokeria andu othe ngatho andu othe manyitiriire Shiro muthii na mbere na kumu support munyitire nginya Shiro uthire ni na nie ngitiria ni njitagwo Bio wa Kigotho na reke itungane thiini wa rugano rungi tukemu update muthenya wa Shira kana Shiro ucio ugathie atia na ithuĩ tigũthũkia tũthũkagia nĩ ciene solution tũrageria kũrehe tondũ ciakĩrehirwo gũkũ one cioka online cikoragwo ciĩ irio citũ ĩni nginya hĩndĩ ĩrĩa ngĩ mũrori tũregane